Ahuthiri a barabara ya kuma Rari guthii Kijabi nio monire miri ino na kumenyithia borithi aria macokire gwikinyia na kwanjiriria uthuthuria. Komanda wa borithi Rari Adamson Furaha akiuga ati mwiri umwe niguo uronekanite hwae wa ira na ingi itatu igicoka kuonekana makinya o manini tu kuma haria mwiri wa mbere uronekanite. Nyaroka mĩrĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ na nguraro njũru ngingo na ciĩga-inĩ cia thiri ĩgũtiganĩirio mũtitũ-inĩ wa Kijabi hakuhĩ na barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nakuru hakuhĩ na taũni ya Maĩ Mahiũ. Gũkinyĩria rĩu mĩrĩ ĩno ndĩmenyekete ene kuona gũtirĩ mũikari wa gũkũ ũtambũrĩte ũmwe wao. Rĩu aikari makĩenda ũgitĩri kũgacĩrithio na borithi kũhũraga mĩũngũrũrio mũtitũ-inĩ ũyũ nĩguo kũgitĩra ciĩko ta ici. Kuna maiti kama ine hapo iko hapa kwa msitu ya wanaume, hata unashindwa. Hata ukiangalia hiyo maiti sio ya leo ama ya kesho ama ya jana, unashindwa imekuja kutoka wapi. Sasa tunakuwa na uoga hata tukipitia barabara hii na pikipiki. Mĩrĩ ĩno nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya City Nairobi thutha wa obithaa a ũthuthuria kwambĩrĩria ũthuthuria wa kũrĩa ngero ĩno ĩngĩkorirwo ĩratabanĩirio mbere ya mĩrĩ ĩno gũteo mũtitũ-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kijabi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.